Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari 67 arĩa ciana ciao ciatũngirwo nĩ mũtino wa mwaki na makĩhurũka thukuru-inĩ wa sekondari wa Changuri kaunti-inĩ ya Kitui, makĩarĩrĩria ciĩgiĩ marĩhi marĩa magĩire kũrĩhwo nĩ thirikari kumana na hathara ĩrĩa matũngirwo mĩaka 18 mĩhĩtũku. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa aciari, thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria ciringi mirioni 53.8 harĩ mirioni 61 iria cigũkorwo ikĩgayanio kũrĩ aciari 63. I believe the government will speed up the remaining balance of 7 million so that we can put this matter to rest and stop the anxiety that the parents have been having for the last 18 years. No na kũrĩ ũguo, gatagatĩ ka aciari 67 ana matigũkorwo makĩamũkĩra mbeca ici kuona matianyitire itemi harĩ cira wa gũthitanga thirikari nĩguo ĩkorwo ĩkĩmarĩha. I also urge the government to do something about some four parents who never sued the government and who have not received any compensation. Ihinda rĩa mĩaka 18 kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire, aciari aya makoretwo magĩikara na kĩeha gĩa kũrwo nĩ ciana ciao. No mwena-inĩ wake, mũmbunge wa Kathiani Robert Bui nĩ acokeirie thirikari ngatho nĩ kũhe aciari a kĩhoto kĩao. This tragedy that occurred in our school in Changuli in 2001, in thanking the government for compensating to wipe their tears, because this has been a very, very long journey. It has been very painful. Even as they were thanking us for supporting them in seeking justice, I could tell, and I can still tell, that the pain doesn't go away. 18 years later, when they mention issues to do with that tragedy, it is like it has just happened yesterday. Mwĩhoko wa aciari aya nĩ atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmakua tha na ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.